Gicunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩrĩ twaragĩria ũhoro wĩgiĩ ngũrũwe na ũririkane tũrĩ mwena wa Kabati tũkĩenderea gũkorwo tũkĩkũrehera ũrĩa we ũngĩhota gũcenjia hau hanyu ona kwanyu gũkorwo gũthakarĩte to ũgeithia mwĩroreri twĩre rĩtwa rĩaku no twĩre ngũrũwe ciaku ciragũtwara namna gani? Karibu mũno Kĩmiti wa Gĩtaũ. Yes. Harĩ marĩtwa njĩtagwo Austin Ngũgĩ wa Mwangi. Na nĩ niĩ ndeithagia ngũrũwe gũkũ na ndakena mũno gũtũcerera. Kĩrĩa kĩrangenia na gũkũ kwa Bwana Mwangi rĩ mũhana ũhĩndĩ. Nĩ ũhĩndĩ wĩkĩte ũguo reke ngũtarĩrie ngũhe nyambe ngũhe karũgano ĩ. Ũhĩndĩ ũrutaga wĩra ũguo. Ũgakorwo atĩ son ararora mwena ũyũ. Mom araruta wĩra ũyũ. Niĩ ndĩratigĩrĩra wĩra wothe nĩ ũrarutwo wĩra mwega. We andũ tũngĩthiĩ mĩciĩ mĩingĩ ũkoraga atĩrĩrĩ Gĩkũyũ-inĩ andũ aingĩ matiendete wĩra wa ũrĩmi. Mũndũ uga kwanja ngũrũwe. We nĩkĩ gĩa kũgucĩrĩria kũingĩra ũrĩmi-inĩ? Niĩ ndambĩrĩirie ũrĩmi ũyũ ndĩ mwaka wa 2020 hĩndĩ ya COVID-19. Twaikaraga ũguo mawĩra maga rĩ. O tũbia tũnini tũrĩa ndasĩvĩte ngĩgũra gakũrũwe kamwe ngĩkarĩra ũguo gakinya kũheo mbeũ ngĩkahe. Ngomba gũkũrenga tondũ wa rĩrĩ koguo ko ti COVID we ndũngĩrĩ haha. No njuge nĩ yarĩ motivation. Yarĩ motivation, okay. Ũkĩgũra gakũrũwe kamwe. Ngĩciarana ũguo. Ngĩendia piglets icio ingĩ ngĩrera. Hagĩũka challenge ya mĩrimũ ũguo ngĩamba tondũ mũndũ akĩambagio handũ. Nĩguo. Cigĩkua. Na niĩ ngĩamba ngĩkua ngoro no ndaikaranga ũguo ta mĩeri igana ũna ngĩcokia rĩngĩ na ngĩgĩa ũmenyo wa kũrĩithia ngũrũwe na rĩu ndĩ haha. Hau ho ũmenyo nĩho ndĩrenda tũingĩre tũmenye atĩrĩrĩ mbeũ njĩthĩ mekũhota atĩa kũmenya kũrĩithia ngũrũwe na ũgĩ waku ũrutaga kũ gũtigĩrĩra atĩ nĩwamenya ngũrũwe ĩrĩa yagĩrĩirwo kũrĩo ũũ, yagĩrĩirwo gũikara ũũ, yagĩrĩirwo kũrorwo na njĩra ĩno, ndawa yagĩrĩirwo kũheo ici, wagĩrĩirwo kũmĩgitĩra ũũ, ũrutaga kũ ũgĩ ũcio? Ngwĩciria mũndũ aralaga from experience tondũ rĩu cia mbere cigĩka atĩrĩ cikĩrwara rĩ ndingĩmenyire ũhoro ũyũ. Nĩguo. Na rĩu twĩ digital era rĩu maũndũ me online. Ingĩenda kũmenya kaũndũ nĩ ngũ research. Nĩguo. Na thukuru cikĩrĩ okuo no wĩke animal husbandry na maũndũ marĩa mangĩ. Wĩra ũyũ rĩ nĩguo ũrutaga wĩta gũtirĩ wĩra ũngĩ ũkoragwo wĩnaguo kana hihi he kawĩra karĩa ũthiaga kwamba gũthiĩ nĩgetha ũcoke ũke wĩra-inĩ ũyũ? Ndĩruta part time tondũ ndĩrakĩrĩ kũrĩa thukuru university ndĩrakĩrĩkia no rĩu currently ndĩraruta gũkũ full time. Njiguire mama akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ rĩu gwakinya nĩ ũhoro wa tũbeca twa nyũmba tũbeca twa mabataro make nĩarenda credit nĩarenda kĩna ndanjĩtagia hihi ta tũtarĩrie ũhotete atĩa gwĩkinyia hau ũgakorwo atĩ nĩ ũkũhota kwĩrũgamia na wĩra waku nĩ ũrathiĩ ũgĩthiaga na mbere? Rĩu farm ĩno yakwa ya ngũrũwe ndĩmĩtuĩte kilimo biashara. Yani nga make sure cost of production yakwa ĩ thĩ na ngendia piglets kana ngĩthĩnja nyama ngetigĩria kĩndũ mũhuko na ngahota gwĩ sustain. Nĩguo. No njiguaga ngũrũwe nĩ ciendaga petty cash atĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna mbeca tondũ irio no mũhaka no ta rĩu thaa ici no kũrĩa irarĩa na thaa ici no kũrĩa irarĩa koguo nĩ mbeca no mũhaka ũkorwo wĩnacio kana hihi ũtigagĩrĩra atĩ gũkorwo gũtirĩ hĩndĩ ngũrũwe ciakwa ciaga irio? Rĩu kũmanage farm ta ĩno nĩyendaga financial skills ũkamenya kaũndũ no goke. Rĩu ta ingĩkĩrĩaga baida ndigũkĩrĩa gothe nĩ ngũ-plow back. Koguo nĩ ngeragia mũno balance mathabu. Nĩguo. Ũngĩenda gũtara atĩa mbeũ njĩthĩ arĩa marakwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũngĩenda kũingĩrĩra kabiacara ta gaka kana ona mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩiga ũrĩithia wa ngũrũwe ici? Ingĩtara mbeũ njĩthĩ matigetigĩre mawĩra maya andũ meciragia nĩ ma gĩko. Nĩguo. Na matika depend mũno na gũkorwo me employed. Nĩguo. No wĩ employ haha na wone mbia ciaku. We thaa ici kwĩna ngũrũwe cigana iria ũhotete kũrĩithia thĩinĩ wa mũgũnda? Mũgũnda ũyũ currently na ngũrũwe around 40. Around 40. Na thoko yanyu nayo ĩhana atĩa ya ngũrũwe mũtwaraga kũ ngũrũwe cianyu? Thoko ya ngũrũwe no njuge nĩ tũkwenda tũteithĩrĩrio nĩ thirikari. Nĩguo. Tondũ rĩmwe market prices nĩ ci-fluctuateaga ũgakora rĩu ta rĩrĩa ũrenda kwendia ngũrũwe rĩ nyama ndĩragũrwo na mbei ĩrĩa njega. Nĩguo. Rĩu ũgakora hatirĩ gabaida kanene wathondeka.
no ngĩigua nĩ kũrĩ thoko ĩrĩa ta rĩu nĩ njiguaga Farmers Choice nĩ makoragwo na kũgũra ngũrũwe nĩ kũrĩ brokers arĩa makoragwo Thĩka nĩ kũrĩ angĩ kwanja gũkũ Gabati nĩ njiguaga kwĩ gĩthĩnjĩro kĩnene mũno kĩa ngũrũwe hihi ta tũtarĩrie nĩ we mũtwaraga mwena ũrĩkũ ni ngũrũwe ciakwa ndĩcithĩnjaga na nĩ tũrĩ butchery harĩa Keno ĩtagwo Kim's Pork Hub nĩguo tũmendagĩria nyama koguo tũkiumaga nĩ tũrathiĩ kũrĩa Gapoko tũrathiĩ kũrĩa Gapoko thank you tũmendagĩria ĩrũ na tũkarugĩra o hau that was nice koguo no harĩ kĩndũ gĩtagwo value addition nĩtweka kĩndũ gĩtagwo value addition no twende kũmenya rĩrĩ kothi ĩrĩa ũrathomagĩra kũrĩa cukuru rĩ hihi no ũrĩmi kana hihi ũreka kothi ngũrani kũringana na tofauti na ũrĩmi kothi ya ndĩreka ti ũrĩmi no nĩ ya gũthondeka andũ ĩtagwo clinical medicine and surgery kũrĩa Mount Kenya University yes that is very good na unaona rĩu ũtukanĩtie wĩna kothi igĩrĩ rĩu ndukanĩtie ndĩ na kothi wĩna ũrĩmi na wĩna ya clinical wauga clinical medicine good na ũhoro ũndũ ũyũ mũthĩ tũgĩũkĩte twĩhanyitanĩire hamwe na CIC we wĩta mũrutwo rĩ hihi harĩ ũndũ mũkoretwo mũnyitanĩire na arĩa aigithia megwĩtwo CIC niĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ na challenge ka mĩrimũ rĩ na ĩtuĩka nĩ yanina ngũrũwe ciakwa ciothe rĩ yoko ndarĩ na insurance ngĩkire ni very handy na marĩ nĩ anjĩrĩte ũhoro ũcio no ngĩamba ngĩigno hanini nĩguo no ti kwenda gwako no ũrĩa mũndũ athiaga akĩmenya maũndũ ũthiĩ agĩthomaga ona nĩkĩo twĩ gũkũ nĩgetha nginya mwĩroreri ũrĩa wĩ harĩa rĩ onake ataũkwo atĩ he bata wa kũiga kĩndũ gĩtagwo insurance na gũtigĩrĩra nĩ wahota kwĩgita we wita mũrĩmi namba cia thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũgũra ngũrũwe ona kana mũndũ ũngĩenda gũka gũthoma ũhoro wa ngũrũwe he mũndũ ũngĩenda kũgũra piglets kana kũgũra ngũrũwe na nĩ nyendagia gilts na boas namba yakwa ya thimũ nĩ 0798 142 932 very good ona mũndũ ũngĩenda gũthoma no ũthiĩ ũkamũthomithie kana moke gũka gũthoma nĩma ĩtiguo gũkũ tuma nĩ kwa ngũrũwe na nĩ kwa njamba ĩno ĩ haha thank you very much na wĩra mwega ũraruta chonjo sana thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka o kũrĩa thĩinĩ wa kũndũ gũgwĩtwo kwa ng'ombe nĩgetha tũhote kwarĩrĩria maingĩ megiĩ ona tũkĩone tũcaũ ũrĩa tũkoragwo tũhana ona ningĩ nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩria tũmenye kana kwĩna mĩtama tũngĩkĩgũra kuma gũkũ ona ningĩ mũgũnda ũyũ ũhotete gwĩkinyia haha na njĩra ĩrĩkũ ndũkahutie mũtambo ũcio thutha wa kahinda atarĩ kũraihu nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria